Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ngikorwo wi mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio. Mutumia wa muini wa nyimbo cia mugithi Samidoh uikaine ta Eddie Nderitu niarekereirie ndeto njega na cia gikeno na iria itigitie andu makenete ni giko giki giake onanitie as a great mother and a beautiful mother. Na Eddie uria uri bururi wa ugendi mwena wa USA kuria athiete for a vacation holiday na ciana ciake mena Samidoh niatigitie andu makenete thutha wake gukungwira birthday ya son wake. Kahii kao mena Samidoh in a great party mwena wa USA, na Eddie took to our social media pages gukungwira birthday ya kahii gaka kao na Samidoh, na niaugite it was a beautiful evening celebrating Michael's birthday with family and friends. Have a fruitful week ahead. #nothing but prayers. Akiuga ni gikeno kinene gukungwira mwaka ungi wa guciarwo gwa kahii gaka gake, na ni hinya wa mahoya na ni celebration irakihanikire kuria akinyititwo ugeni ni cousin ya Samidoh uikaine ta Vanessa Rooney, na andu ni makiyumiritie na njira nene kunyitanira na Eddie kwendithiria Hassan Michael a happy birthday. Oriri nake Karen Nyamu acerete kuu America, gicigo kiria Eddie Nderitu akiri na ciana ciake, Akenya makihithuria ati eri aya ni makirikitie kurikanira na kuiguithania metikanire ta akaeri a muthuri umwe, na niguo magikorwo magiaka mucii. Tukiendithiria Michael a happy birthday. Kikuyu Daily News, subscribe.